Good. Thank you muno gwethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magatheti. Na rĩu gatheti ingĩ mwĩroreri tũgacimuramura mũthenya wa Jumatatu Ngai atũkinyeria. Twacimuramura torĩa ciandĩkĩtwo gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Asante sana wewe thĩinĩ wa bũrũri ona wewe nja ya Kenya. Ngatho cia mwanya kuma kũrĩ timu yothe ya Inoro rũcinĩ. Kuma rĩrĩa tũhingũrire nĩ tũgũkwĩrĩte mũgeni witũ wa mbere gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre netagwo Samuel Bogua kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties Limited na mokĩte nĩgetha matwenderie indo na matwĩre indo njega ciĩ mwena ũrĩkũ. Bogua wa Silver Seed ĩtĩkĩra ngwĩte ũguo. Yes. Geithĩka na karibu sana. Asante. Na nĩguo thengio nĩ itua ndatua ndĩtaga mũndũ na wĩra wake. Ndaigua mũkĩrekereria. Ndaigua mũkĩrekereria mũndũ ugawe no akoragwo tatakataka Nairobi. One. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa aruta nĩguo wĩra ũrĩa mũkenagia. Na njaro gĩakiuga twĩtanagia na mawĩra maitũ. One. Rĩu we niĩ ndĩgwĩtaga Bogua wa Silver Seed Properties. Thank you. Yes. Rĩu nĩ rĩega biũ. Ĩtirĩega. Biũ. Nĩgetha ndakirwo ũguo ndaririkana ndĩrenda property rĩ. Ngoiga niĩ no ngũria gwa Silver Seed. Kwa Bogua Silver Seed. One. Otherwise ukoretwo ate? Tũtikoretwo twĩna ũru kũrĩa gwa Silver Seed. Ona ndĩ mũndũ kĩũmbe ndirĩ na ũru na ndakena nĩ gũcoka gũkũ kwa Inoro. Karibu sana. Na ndakena wa mbere nĩ mwĩroreri witũ. Gwĩciria tũgĩtigana nĩ ndaugĩte nĩ tũgũkorwo na kĩndũ twĩtaga open day kana title issuance kũrĩa twaheanaga title cia project inya. Njokerie mwĩroreri ngatho na mũigithia nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na nĩmatũmire event itũ ĩkorwo very successful mweri 16 ũyũ erĩgĩte kũhĩtũka. No tũririkanie event yarĩ kũ kĩrĩa thire na mbere. Event twamĩkĩire mũgũnda-inĩ wĩtagwo Victory Gardens phase 3 no ngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa njerĩgĩte kwarĩ mweri 8 mũgũnda ũcio nĩguo twaũronchire koguo twekĩire event mũgũnda-inĩ ũrĩkũ ũcio na andũ nĩmokire o wega tondũ twaheanaga title cia project inya koguo nĩ kuga kwĩna gakundi ka andũ twamba gwĩka atĩa kũrĩkania nako kega. Nĩmakenire. Andũ nĩmakenire na ngwĩciria tiga no video tũtakiuma nao tũngĩonania tũbica twĩrĩ tũtatũ. Nĩmwake matugire mwarĩ no tana. Twarĩ no tana warĩ kuo kwa ũingĩ mbaru twarĩire tũkĩingĩ cigĩtigara tũkĩjoinwo nĩ neighbor na magĩtũnyita ũgeni wega na ngwĩraga kũrĩa na kũndũ cosmopolitan kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuo na neighbor matirĩ ũiru. Silver Seed Properties Limited mũkoretwo kuo mĩaka igana Bogua na wabici cianyu ciĩkũ? Twĩ mwaka wa 6 na wabici citũ nĩ igĩrĩ ĩmwe mwena wa Thika ĩyo nĩyo HQ head office ĩkũrĩa Thika Bazaar Building second floor. Tũgacoka twĩna ĩngĩ haha Kamakis Green Spot Towers third floor. Ũngĩtuĩka nĩ gũtũcerera either of kũu nĩ gũkorwo ũgĩtugwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ muonete mũrĩ ta Silver Seed Properties kwa mĩaka ĩno 6 kuma kũrĩ customers anyu kana kuma kũrĩ aigithia na ũndũ ũcio ũkamũkenia? Kaũndũ kehoga gũtuĩka nĩ mũndũ nĩ akũnengera mbia ciaku na wacithingata wega na wamũnengera maratathi make nĩ kaũndũ kamwe very satisfying na kau nĩko kaũndũ karĩa gatũpushaga na no amenya mĩgũnda nĩ yakunderire ona mĩgũnda ya kũgaĩrwo. Rĩu mũndũ okĩte nĩ ũrona rĩmwe na wasiwasi aigithia na gũtuĩka na wamũnengera maratathi make gĩkeno kĩu nĩ gĩkeno ũtangĩhota ku explain. Kau nĩ kaũndũ kamwe gatũmaga tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kuona nĩ twahota gũceta mũndũ ũrarĩ na guoya kana mũndũ wanathiĩ akaigithia handũ ageka atĩa akarũmwo agatunywo. Rĩu athiĩ ona wĩhokeku waku na wamũnengera maratathi kau nĩ kaũndũ kamwe kamũkenagia mũno. Nĩguo rĩu mũthĩ ũyũ mwĩnako tũngĩũka kwĩgithia mũrĩ ta Silver Seed Properties? Twĩna project kadhaa no mũno ngũcokera ũhoro wa Victory Gardens phase 3 ndirikanie mwĩroreri nĩ twĩkĩte phase 1 phase 2 rĩu twĩ phase 3 na both phase 1 na phase 2 gũtirĩ project ĩtarĩ na title deed koguo cierĩ nĩ complete projects. Ĩno tũraria ũhoro wayo kũndũ gwĩtagwo Matu along Kivanini Masinga bypass handũ twĩtaga Msingini na hau Msingini town kuma hau gũtonya tũtonyaga kilomita 2.5 mũgũnda nginya mũgũnda-inĩ na handũ hega kwĩna thitima tĩri na mũtune nĩ ũrĩa wa ũrĩmi mũgũnda witũ nĩ mũirige wega nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo value addition tũgatema mabara na tũgekĩra bacon. Koguo nĩ kuga ũngĩũka
ndigũkwĩra atĩ kĩaya gĩaku gĩgakorwo harĩa ngũkwĩra nĩkĩo gĩkĩ ũrangĩa na tũthime na maitho na wenda kũgucia buti ũgucie no githĩ gũtigũkĩringana mũndũ nĩgetha erwo kĩaya gĩake nĩ kĩrĩkũ githĩ gũtirakĩringana na iria itigarĩte hihi tondũ nĩ gũkĩrĩ kũgũre na kũmwe ti kũgũre kana hau athiaga atĩa o ũguo wauga nĩ tũthiaga tũgakorwo na kĩndũ nĩ tũkoragwo na booking na booking nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo ya mbere tũmĩtaga reservation woka wona wakenio nĩ mũgũnda ũcio kana nĩ kĩaya kĩu specific warĩha nĩ tũtũkagĩria nginya reservation ya kĩndũ 10,000 15,000 20,000 no ĩyo tũmĩta reservation ĩyo ti booking tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo offer letter no ta agreement no kahinda kayo nĩ kanini tondũ ga thikũ 14 na upon request tũgakinya thikũ 21 wanyitithia ũguo kĩaya kĩu tũrĩkagia kũregister system-inĩ itũ na gĩgatuĩka nĩ kĩehera koguo ona mũndũ ũngĩ agĩũka thutha waku kĩaya kĩu gũtirĩ hĩndĩ angĩka atĩa ndangĩenderio angĩũka orote kĩaya Kamau orotete ndangĩenderio ona ũthiaga harĩa twĩ system nĩ njega mũno nginya andũ itũ othe ona niĩ haha thimũ-inĩ nĩ ndĩ atĩ ũngĩrehera wabici nĩ ngũhota kuoya details ciaku na ngũregister thimũ-inĩ na kĩaya kĩu gĩtingĩtuĩka nĩ kuonekana nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ oka thutha wakwa gũthiĩ gwĩka atĩa kwendia aya rĩu gũkũ Victory Gardens phase 3 kũrĩa mwena wa Matu watũra nĩ kwa red soil nĩ gwa tĩri mũtune mũgũnda mwaraganu mũikũrũkĩrĩru nĩ mũgũnda mwaraganu na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo video ĩrĩa harĩa na nĩ tũcokete tũkaũiriga wega na ona ta rĩu ũguo andũ arĩa twarĩ nao Saturday no mekĩre kĩrore tondũ no gwakĩrĩ na mbura rũcinĩ rũu tũgĩthiĩ hatirĩ handũ twakwamire na hatirĩ handũ makorire mũgũnda ũigĩte maĩ thitima cirĩ o hau maĩ pipe marĩ o hau kwĩna borehole ciĩ kũu koguo nĩ kũndũ kwega mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩgũra kĩndũ gĩa kũigithia na tũhũrĩre namba itũ ĩrĩa 0711 082 223 ndĩmĩcokere 0711 082-223 mũndũ akĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũhota kwaranĩria na kĩrĩa na timu itũ tũna timu nene mũno ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa wa Thika na mwena wa bypass na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcokerio ciũria iria ciothe ũngĩkorwo nacio nĩguo mũrendia atĩa bei mũgũnda ũcio tũrawendia 199 na nĩ tũrarĩ na offer ĩrĩa twaheanire Saturday tũgĩkũrĩa hĩndĩ ya open day ya ciringi 10,000 koguo taraheana na 190 okay 190 ni size ni 50 by 100 na no wega gũ clarify njuge BAC ciothe nĩ title inclusive koguo nĩ kuuga gũtirĩ nĩ other hidden cost we woka waigithia gũtirĩ mbia ingĩ tũgacoka gũgwĩtia kĩaya gĩa 50 kwa igana mũndũ nĩ agwaka nĩ kĩaya kĩnene nĩ kĩaya gwaka nĩ gwaka 3 bedroom 4 bedroom na no mwakĩrĩa ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega mũno 50 by 100 nĩ nyũmba twĩtaga mansionette ya ngoroba nĩguo kũhota gũkorwo ũgĩtigia space ya parking ya ngari ta igĩrĩ he kĩndũ twĩtaga kitchen garden kũrĩ marĩma ndũngĩaga handũ ũngĩrĩithĩria ngũkũ tuge nĩ kĩaya kĩnene na kũrĩ andũ arĩa marĩmaga nĩ kĩaya kũiga greenhouse igĩrĩ standard haya mwaura wa Manchester wa Mountain View gaithe karucinĩ mwaura arauga atĩrĩrĩ anona kũndũ na ndekũgweta nĩkũ mũndũ nĩ arĩkirie kũrĩha no ndarĩ aneo title deed kũneo title deed no kũgiginyana kwanyu gwa Silver Seed Properties Limited bogwa kũhana atĩa thaa ici title citũ nĩ kũringanaga na project ĩrĩa twagũra tarũ mũgũnda ũyũ tũrauga ũhoro waguo wa Victory Gardens heana kwa mũhiano naguo tondũ nĩguo mũgũnda ũrĩa mwere twĩ naguo title wa mbere rathoma rĩtwa rĩa kambuni mũndũ wothe ũngĩka search na mũgũnda ũcio nĩ ũrabukirwo almost 50% na mũbuke na no nĩ span of 2 weeks koguo nĩ kuuga mũgũnda ũcio ngiuga nĩ gũkorwo tũkĩwendia ũmũthĩ na between ũmũthĩ na next week nĩ kuuga nĩ twakorwo tũkĩrĩkia mũgũnda ũcio title citũ cingĩthiĩ mũno nĩ kuuga by January mũndũ wothe nĩ agakorwo na title yake rĩu hau dynamics ya title nĩ ciringanaga na kambuni na terms cia ũrĩa kambuni ĩyo ĩkoretwo ĩkĩona mũgũnda ũcio na njĩra tofauti no inyuĩ
Morita Silver Seed Properties Limited jereria muoguraga migunda nacio ni ihana atia kuma kwe mwene wabere ndungihota kureha mugunda ucio mbia ciothe tondu ona thirikari ni ikoragwo ungithio kore no wahiurio he handu athota angihota gukumenyerera no riu netuthiaga tugakatiriri wabaga wathie wona mugunda na weka search wabaga kureha 10%. Niguo hota weka due diligence yaku ukorwo ni urathie ta kuiriga mugunda ucio niguo wona kana he mundu gwika atia okwiyumiria kana no amenya ona family no ukorwo ndo na dispute na nja no family ini kwena to maundu hakorwo hatiri undu ucio riu hau naho ucokaga riu ugeta mwene kuringana na thiko iria muiganire mwiranite mugathie akanjia process ya transfer mugunda na akamwikira mbia ciake ciothe uguo andu aria maregaga na taito cia andu ri makona two issues rege ndarekaneti na mwene no akorwo ndarekaneti na mwene no akorwo kwi angi njanu ni uguraga mugunda ugathie kagia thina watumiha kana neighbors no nginya mungicuruhisha angi no njuge ni uguta mwene makoragwo nacio bagakiaga kuruta itomine nyingi cia mundu ni urikirie kugura ndurane utaito dide no wega ni mundu arikie nawe murikirie ona niguo ndogagikorwo na andu ingi mugikururanitie haya good riu guku Victory Gardens phase 3 mundu urenda kugura acoke eterere hanini kairakite ni undu uriku agikaga na mugunda ucio wa mbere kwi andu maoptaga akaugura akairiga akautiga na ni encourageaga mwiroreri we woka waigithia wambe ugirige kana wike kindu gitagwo demarcation ni kuonania ati ona ungigathi ucoke thutha wa miaka 3 angikorwo handite kamubariti no kogeka atia no kogakora hau kwi andu magoraga magatiga na kundu kuri ni kundu fertile muno na ni gwikaga wega na matunda ta macungwa maembe ndimu watermelons he mundu uguraga na kuga wake ekuruta na njira iriku iyo ya urimi akawiga hau kuri na gwikaga wega na kindu gitagwo nguko ni ciikaga wega muno na mburi tondu kwi urugari koguo mundu ngi ni optaga kuga gwaka ciaga cia nguko na cia mburi akandika mundu ageka atia akamuraragira akarutaga wira ucio ku mai mekuo ona just before kinyata mugunda-ini twina bohore hau nene muno ona hari ona dam isi cigiakagwo ni county government no most important kwena my pipe kwena project ya masinga ya my pipe iria ihetukire o hau mugunda-ini na thitima cirio hau koguo mai ni me imprinted ogiaga mai kuko haya turirikanie wega riu ginya namba cia thimu na bei na size ya Victory Gardens phase 3 mwena wa Matu nyambere na size ya mugunda the 50 by 100 mugunda uria we around Kivandini Masinga bypass handu twitaga Msingini kilomita 2.5 kuma main road mugunda ucio turawendia na 180 umuthi eofa na njere mwiroreri namba ya thimu niguo hota kuhura ungikorwo na kiurio giothe kiria maybe itana gucokeria haha ngiaria uhura namba eno 0711 082 223 ndemecokere 0711 082 223 ni mwega mbeca cia na installment niturehaga ni twetikagiria mundu arehe na installment kibabere tite yake muhuko ndiganaine koguo he mundu gukanjire umuthi Mr Director ndina ngiri 10 no within thiko 14 no ngorwo nyonete ngiri 50 tondu booking ya mugunda turetia ngiri 50 koguo mundu wothe mundu ungihota kwibanga ngiri 50 citingiaga neguo warora kundu guko kuretwo Matu bwana Bogua rucio rwakuo uraruona atia hena factor kadhaa na no nyambirire na the most recent one mundu wothe witheka being theka niyo town area nene utanakinya Matu theka nira nda gutuika kindu twitaga smart city no ngirora kindu kundu ta theka kana matauni maria marigicairia Nairobi maita maingi twametaga bedroom ciako cia Nairobi kundu ta Ruiru Athika Limuru tondu mundu nona twagiuka wira Nairobi he kuri ori inuka na Kiambu theka tuika smart city
nä kuga nä gå korwo na advantages nyingä na taåni ä rä a ingä kuhä Thika taåni mwena å cio nä taåni ya Matu na kå ndå kå u nä kuo twä na mä gå nda ä rä a ronekana må no na raithi na mbei njega na må ndå othe angä hota gwä ka atä a kwä gå rä ra rä u å ngä rona na njä ra ä yo ona industrialization na maundu mangi nä megå spill over taåni-inä ä rä a ä hakuhä kå decongest mwena å rä kå mwena wa Thika taåni. Good. Hena kå kångä hihi Silver Seed Properties mena kuo marendia mä gå nda? Twä na må gå nda mwerå å rä a tå korwo ncagwo må thä må gå nda å cio tå rawä ta Amani Gardens phase 4. Amani Gardens phase 4 wä kå? Wä mwena wa Kithioko handå twä taga Ngutani kilomita 3.5 kuma Rami. Iyo nä Garissa, Thika Garissa highway. Ate hetagwo Ngutani? Ngutani. Kai kwe Ngutani. Wetagwo Ngutani. Iyo taoni no uma Kithioko taoni it is the next big shopping center along Garissa highway. Kumania na hau tuthonyaga guoko kwa left kilomita 3.5. Exactly kilomita 3.5. Exactly. Nä å thimete? Nä thimete. Ona ndarä kuo bandä ra nä ngä thimete. Aya rä u gå kå kå renda atä a? Kå u mbei nä bacä rä ra må no na nä njega kå ndå kå u tå rendia 120. Naigua mbei no ä rathiä yagä te tå rendia 120 må ndå tangä hota kuona iria 200 120 no agiginyane na njugaga må ndå ndagetigä re agoka akeyaria o kä rä a wä nakä o tå gatirithania thabarä må gå nda å cio tå rarendia 120 na tå tirä na ä other hidden cost either nä ya transport ya agreement kana ya title deed. It is all inclusive. Nä 50 by 100? Na 50 by 100 naguo tå ciatå rä te må gå nda wä kuo nä tå ikä rä te nginya beacons na å kandimakä two wega na må ndå å rä a wothe å ngiå kara kumania na ndagä ka ä no egå korwo må ndå wa mbere gå korwo akä ranga må gå nda å cio customer witå na no tå mahe ofa na no mahå re namba ä no itå 0711 082 223 0711 082 223. Andå arä othe megå korwo makä hå ra thimå ä yo na makorwo marä a mbere gå ka gå thiä må gå nda-inä å cio witå nä tå kå mahe ofa ya ciringi 5,000 arä a tå gathiä nao rå cithä ti Saturday arä a tå gathiä nao Saturday må gå nda-inä å cio mwerå nä tå kamahe ofa ä yo. Haya Kamau tanjå rä ria mbångua wa Silver Seed Properties kana ingä rä ha nuthu no nyambä rä rie gwaka å yå nä Watoni mwendia wa ngå kå Watoni mwendia wa ngå kå tå timaga må ndå access na tondå nä gwaku we nä tå kå heaga access ya må gå nda å cio na no wanjie gwaka kana no wanjie kå iriga no na ithuä nä tå discourageaga må ndå gwaka a permanent structure å takoretwo å kä hota gwä ka atä a kå rä ikania na marä hi twendaga må ndå arä kia marä hi mothe nä guo gä ka a permanent structure no kå iriga maybe gwaka ta ciugo cia ngå kå cia ng'ombe icio tå tigiragia må ndå tå coke å gå kwa Amani Gardens phase 4 Ngutani 120 na hau deposit tå retia 50 na no tå heane rå tha nginya 40 må ndå no igä rä re icio ingä tå gakå he mä eri 6 ya gå korwo gä ka atä a tå kä rä kia kå rä ha. Namba ya thimå 0711 082 223 0711 082 223. andå a kå u atå ria kuo mahana atä a kå rä a atå ria kå rä a må no andå arä ingä na ikamba ikamba nä rä o rä ingä mwena å cio no nä gå cokete gå gakorwo nä å ndå wa wendia å yå gå korwo wä igå rå må no kwä andå aingä må no mathiäte makaigithia kå u koguo nä kå ndå å tangä korwo å gä tigä ra na kå rä a nä kwega kå rä a tå tihutagia indo ciene kå rä a wathiä watiga kä ndona å ngä thiä na ngari ä rä yaku mä tige hau no tahingä te yambaga gwä tä rwo cibå tondå kå rä a nä metigä rä te indo ciene koguo ndå ngä korwo na wasiwasi atä wathiä warä ma kana weka atä kana weka atä kä ndå gä aku nä gä kuoywo aca wa mbere security ä kuo tarä u tå hau Ngutani ona å gä tonya må gå nda-inä kä ndå kä a mbere rakora nä police station hena technical ä hau hena college ä hau hena high school na hena primary koguo wa mbere kå ndå kå rä a ona hena a health facility ä hau koguo athiä kå ndå kå rä a ti kå ndå å ngä tigä ra atä
security hana atia kana niki ngutungana nakio kana kungikorwo kwena threat ya security ingeka atia kuria gutire kindu gutari. Okay, good. Kogo ginya kwina neighbors no wega mundu kumenya uguo nigetha kwina ginya neighbors ndungithia hau gutuike ati wekora wi wiki ko hende andu tene moigaga ati agohoro wa nyamu kiuguo mene nyamu the anyoka yone asa ciikete uguo ndikaraga handu hena activity muno cia andu ne twikaga threatened na kuna kundu kwena andu kuti githaka ati githeretio gakora wi wiki kana mugunda ni witu tu mutheria ukairigwo asa kuria ni kundu kwena andu ona taru tigere araturutagira wira irakoma hau he neighbor direct neighbor ne mucio munene muno ukamitiga ku niguo kiroka kuruta wira ndirati tonginya muminukie Amani Gardens Phase 4 Ngutani farafara wajani farafara iriko along Thika Garissa highway nginya haria Ngutani tugatonya kilomita 3.5 off Garissa road jetekeria tu goria mukendia girigana ria twendie kiagia 50 by 100 nikuga riu mura target mundu withi biu target mundu withi no bado kurio mehotete na mokaga ukaigwa mundu ni anyitithania tona totano eka igire koguo gutire mundu muhingire gutire mundu no muhingire ona hanini koguo mundu no we cia unyitithanie yume taitu imwe kana bado cikaumaga taitu na kuringanaga na preference ya mundu he mundu ukaga kuuga ndagora eka imwe handu ha kafuto froti tonana kamwe ke otangiugania eka yakwa maita matatu no savia to gutuma na taite yake kuma kuringana na uria gweka atia ekwenda unginiugaga turuta twetu kuota tona tweya twire tunyitanite koguo tutikoragwo na limitation okay koguo riu haha ni kwenda kwa mundu ni kwenda gwaku muguri ni kwenda gwaku uria ukwenda na namba ni 07 11 082 223 ujirire mwethika twethika Thika Bazaar kana Pizza Inn second floor kana Harry Green Spot Tower third floor hiyo ni ya kuria bypass kama yake yes bypass ya kama muda ndio ofisi ya Silver City Properties Limited akoraga ke wabere twina timu nene ya andu awira na wagitonya mundu wabere tugikoraga haria ni admin kana receptionist na gwiciria customer service ito ni koragwo injaga tondu ona kamwira wiyethere theire ria renda wambaga kuheo kiria tumagira either ni mai kana ni cai no tutigikiragia hau kiria huthiraga ni kiambaga kuneo nditire mai na cai kana soda ne wekaga ni gutheria ati mutikiragia hau riu mundu gwitoka nja wa meki ni anyita horo ucio mutikiragia ha cai kana gathota kahua tumai tumai tatu metha-ini neguo no mukohi muna kungi kana riu no guku twina mugunda wi kuria mwena wa Thika na ni ndahutiirie hindi ingi twitaga Olive Courts phase 3 uria twendagia cia 40 by 80 700 handu twitaga Sarama mugunda ucio wi kilomita 4 kuma Garissa road na andu aria moe Sarama kana address ye na kindu ndageka 15 kana kibao kuma Thika town kuone hakuhe muno mundu arenda kia immediate development kiune kia fit muno no korwo kigura na kiu twetagia deposit ya 350 no icio citigakumakia njokagira na ngouga we ukoria wibangite tuikare thi twarie tuguthondekere bei yaku na namba ya thimu no iria namba ya thimu no iyo 0711 082 223 kariki mwitaga migunda face twikaga uguo taru ongirora nguhe example na Amani ndo igwa thaici twe phase 4 migunda yothe imwe no akithioko guikuruka uguo kana area ya kithioko niyo twitaga Amani tumikaga uguo ni undu wa wabici riri no hoke mundu mugeni murutu wa wira mugeni mundu uri kumeka orientation ye amwira uhoro wa Amani amwiraga ni mwana wa kithioko kugwa geka atia
akanyita tothi horo wa Victory na mwana wa kuma haria twetaga Musingini farana ya Masinga Kivandini bypass gucoka uguo nginya Masinga town tuko horo wa Olive Court icio nacio nĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe within theka rĩu twagweta horo wa Olive 1 Olive 2 Olive 3 automatically ũkamba ũkagĩa idea ndũgũthiĩ kĩthioko rĩu ĩyo nĩ kodi ya wabici twaria horo wa Serene Garden ũkamenya icio nacio ciĩna ikuru phase 1 phase 2 rĩu tũkoragwo tũcikondete ũguo nĩ ndigagwo mũno no nĩ wekaga Mbũgua nĩ gũtheria rĩu kũndũ gũkũ rĩ we wĩta Mbũgua rĩ rĩu twambe tweherie director when nĩ kũndũ we ũngĩgũra tatua rĩu nĩ Kamau ũrendia no ũke kũngũrĩra na nĩ mwĩroreri wa mbere no ngũre tũgĩthiĩ kũgũra mĩgũnda ĩno tũtigũraga handũ kana njuge niĩ ndigũraga handũ ingĩthiĩ kwenderio ndingĩka atĩa ndingĩgũra tondũ nĩ ndoraga factor iria ciothe niĩ ndĩta mũgũri tondũ no iguana before ngĩũkĩte kwendia nĩ nyambĩte kũgũra nĩ njambaga gũconsider factor iria ciothe mwĩroreri nake ingĩenda akorwo agĩciconsider nĩ ta irĩkũ ũguo wa mbere tugire ũhoro wa accessibility atĩ handũ hau ndibatiĩ gũkwama ona kũngiura mbura ĩrĩkũ atĩ ũngĩkorwo na ngari atĩ ũkũmĩtiga na kũu nĩguo ũkorwo ũgĩtonya ũndũ wa kerĩ nĩ security ũndũ wa gatatũ nĩ neighborhood ũrĩa hana kana kwĩna andũ kana nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ gũtarĩ andũ ũndũ wa gatatũ nĩ ũroraga amenities ta mathibitarĩ macukuru atĩ ũngiuga nĩ gũcata kũu kwĩna kũndũ ingĩtwara ciana cukuru kwĩna kũndũ mwana angĩhiũha ũtukũ ingĩmũguthũkia thibitarĩ kũngĩtuĩka nĩ kanitha kiumia nĩ gĩakinya tũgũthiĩ kanitha kũ twambaga kũrora factor icio ciothe nĩguo rĩu ndikana hena ũndũ ũngĩenda gũtwĩra hihi ta kũrĩtie ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri wa mbere nĩ kwĩra no nyende kwarĩria mwĩroreri especially andũ aya mapato kidogo mundu utaonaga mionere yake ya bia ndĩrĩ igũrũ ũguo mundu ndagetigĩre mbei citũ ciothe nĩ tũbacĩrĩire na ngwĩciria ũngĩrora nginya project citũ nĩ dynamic hena ya kuma 100,000 tũgathiĩ nginya hakuhĩ mirioni koguo gũtirĩ mũndũ tũtakoragwo tũbacĩrĩte ini we ndũgetigĩre bata nĩ tũhũrĩre thimũ namba 0711 082 223 ũhota kwaranĩria na ithuĩ kana ũke wabici nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩgũcokeria ciũria mũndũ wĩ diaspora ũtangĩhota gũtũhũrĩra thimũ no tũnyite na namba ya WhatsApp ĩrĩa 0712 077 077 mĩcokere ĩyo namba itũ ya WhatsApp nĩ 0712 077 077 koguo mũndũ wĩ diaspora mũndũ ũtangĩhota gũtũnyita na thimũ no akorwo akĩhota kwandĩka kana mũndũ wĩ busy wĩra-inĩ no ahote kwandĩka message na tũgũkorwo tũkĩmũcokeria mũndũ ũtangĩhota ku access kana mũndũ ũtanona no visit website itũ ĩrĩa twĩrĩgĩte kuga haha www.silverseedproperties.co.ke information itũ yothe ĩkũ handũ hau nĩguo na mbica ciho cia mĩgũnda yothe mbica ciothe cia mĩgũnda ciĩ handũ hau profile ya kambuni yothe ĩ handũ hau na rĩu ũngĩkĩgĩa kĩũria makĩria ma ũguo namba itũ no ĩyo na ndĩmĩcokereria mũico 0711 082 223 nĩguo haya rĩu tũkĩrekereria biũ no nyende rĩu ũtũcarie mĩgũnda ĩyo yothe rĩmwe ũgĩtũraga mũgũnda wĩ ha saizi na bei sawa ngwambĩrĩra na Victory Gardens tugire wĩ along Kivandini Masinga bypass kilomita 2.5 kuma bara mũgũnda ũcio tũrendia 190 na deposit ĩyo nĩyo bata wĩnayo ya 190 deposit tũrendia 50,000 balance ũkorwo kĩrĩha na kahinda ka mĩeri 6 tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa wa Kithioko twĩna Amani Gardens phase 4 area 3.5 kilometers kuma Rami mũgũnda ũcio naguo tũkendia 100,000 rĩa twendi na no wega kũririkania mwĩroreri nĩ tũkoragwo na free site visits every Wednesday and Saturday koguo rũciũ nĩ tũgakorwo na free site visit no ũmũthĩ andũ mangĩonekana no tũkũmatwara tũtirĩhagia gũthiĩ kuona koguo no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo itũ na tũkorwo tũgĩgũcaria kũndũ kũu njarie project ya mũico nĩ Olive Court phase 3 mũgũnda ũcio wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka tũtinangĩtie cia 40/80 na tũrendia ciringi 700,000 deposit nĩ 300,000 balance tũkorwo tũkĩmĩrĩha na mĩeri 6
Good, thank you muno. Bwana Samuel Bogwa kuma Silver Seed Properties Limited nodo wagoka no karihira tabarire yo nigetha ukione kindu na ithu tukione kindu na mwirore nyake akione indo njaga kuria cire kuria mwena wa Matu na kuria mwena wa Ngutani. Yes. Gocia tugukinya hau utakorona undu kienda hi wa mucokomera no ucokera namba ya thimu 0711 082 223. Asante sana mwiroreri thengio ucio tumanake ni Samuel Bogwa wa Silver Seed Properties Limited. Twakinyo memerekia murihire hau nie ne kumera ndiroimira tucemanie Sunday kuria radio ya Inoro FM hida tafarira ya Ngogoyo no kwa hinda riri turathie imwe kwa imwe nginya Rushine Stadium Njoroge wa Githiji egwikara haria na mekorona Isaac Masharia wa FKF na Mogure wa Karuiro. Hau niho kiwanja kiria Njoroge wa Githiji mekorwo mari murori ni urona kiwanja kiu gitagwo Rushine Stadium. Hau niho mekorwo mari thini wa tafarira ya beteka iharo-ini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titago ko Kumago.